Makĩria. Ngai witũ nĩ egũtũnyita guoko. Ngai witũ nĩwe ũgũkorwo wĩ ũteithio witũ rũcinĩ rũrũ rwega. Ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũĩkaine ta Nehemia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Nehemia mũthenya ũrĩa aiguire atĩ rũthingo nĩ rũmomoku, nĩ acaire mũno mũno makĩria na agĩthiĩ akĩhoya mũthamaki rũtha, akĩhoya mũthamaki rũtha nĩgetha athiĩ agacokererie rũthingo rũu. Na kĩo kĩngĩ kiugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gũcokereria rũthingo rũu, nĩ akorire agĩtũngana na ũregani mũnene mũno makĩria. Nĩ tũĩ maandĩko macio, ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati na Tobia, ũrĩa makoragwo makĩmũũkĩrĩra, ũrĩa makoragwo makĩmũnyũrũria, ũrĩa mabangaga nginya gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩmũticĩra nĩgetha ndagakorwo agĩaka rũthingo rũu. No kiugo gĩkĩ kiugaga atĩ Nehemia no athiĩ na mbere na gwaka. In fact maandĩko maugaga nĩ anyitaga itharaita guoko kũmwe na guoko kũu kũngĩ agakorwo atĩ no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra. No nĩ harĩ ciugo thaka mũno makĩria ngoragwo ngĩcithoma thĩinĩ wa Nehemia na nĩcio ingĩenda tũgayane nawe rũcinĩ rũrũ ruothe. Thutha wa gũkorwo akĩruta wĩra ũcio wothe, nĩ harĩ kaũndũ ka mwanya mũno mũno makĩria, kaũndũ karĩa ingĩkũhoera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ o nawe gakũhanĩkĩre. Thĩinĩ wa Nehemia 6 mũhari wa 16, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Atĩ rĩrĩa thũ citũ ciaiguire, atĩ rĩrĩa thũ ciothe iria ciarĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũkuhĩrĩirie ciaiguire ũrĩa wĩra ũcio warutĩkire, ikĩmaka mũno. Wĩra ũcio wothe warutĩkire wa kũmakania, nĩ ũndũ mũndũ wothe nĩetĩkĩtie atĩ warutĩkire nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai. Tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wĩgiĩ wĩra wa gwaka rũthingo. Ririkana rũthingo rũrũ rwakwo na thikũ 52. Nĩ rũthingo rũrũ rũgĩakwo rĩ, nĩ rwatũngana na ũregani mũingĩ mũno mũno makĩria. Sanbalati na Tobia nĩ makoragwo makĩrũnyũrũria mũno makĩria na magabanga maũndũ maingĩ mũno makĩria. No mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, nĩ ũndũ wa wendi wake wa gũkorwo atĩ nĩ endaga gwaka rũthingo, ndaigana gũtiganĩria. No nĩ harĩ kaũndũ kamwe karakorwo gakĩrutĩrwo ũira atĩ rĩrĩa thũ citũ ciothe iria ciarĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũkuhĩrĩirie ciaiguire wĩra ũcio warutĩka, ikĩmaka mũno. Wĩra ũcio wothe warutĩkire wa kũmakania, nĩ ũndũ mũndũ wothe nĩetĩkĩtie atĩ warutĩkire nĩ ũndũ wa ũteithio wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro FM, atĩ Ngai witũ arogũteithia nĩgetha rĩrĩa andũ makuona makamenyaga ti itherũ kũna mũndũ ũyũ ateithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũteithio wa mũndũ na nĩ kũrĩ ũteithio wa Ngai. Ngai akuoyaga agakũnyita agagũkinyia kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ngai akuoyaga agakũnyita akahũrana na ũregani wothe ũngĩkorwo ũkĩrũa nawe. Ngai akuoyaga agatũma atĩ maũndũ marĩa ũngĩekire na mĩaka mĩingĩ wĩkĩra mũthenya ũmwe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera atĩ Ngai agũtware gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ oro nginyagia thũ ciaku ikũrutĩra wĩira. Na nĩ njugaga maita maingĩ maita maingĩ thũ citũ itirutaga wĩira mwega igũrũ ritũ. Thũ citũ korwo ciarie ũhoro witũ, cingĩaria ũrĩa mũũru mũno makĩria. Thũ citũ korwo ciarie ũhoro wĩgiĩ gũtonga gwitũ, no ciugire nĩ twahoya ngoma. No ciugire nĩ kũigua twaiguirwo angĩkorwo ithuĩ tũrĩ airĩtu. No ciugire, ciguire kana ciugire maũndũ marĩa matagĩrĩire. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga thũ cia Nehemia rĩrĩa ciaiguire ũhoro ũcio, cikĩmenya ti itherũ kũna wĩra ũcio warutĩka nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ arokuoya, agũteng'erie, akũige harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, na atigĩrĩre atĩ arĩa othe makũrigicĩirie nĩ mekũruta wĩira, maige nĩ Ngai wa gũteithia, nĩ Ngai wa gũkinyithia hau, nĩ Ngai wa kũhe mũciĩ ũcio, nĩ Ngai wa kũhe wĩra ũcio, nĩ Ngai wa kũhe kĩu ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai no ateithagia ciana ciake, Ngai no ateithagia andũ arĩa mamwĩhokete, Ngai no ateithagia ngoro iria cikũrũgama na ciĩhande na ciuge nĩ cikwenda gũteithio nĩ Ngai. Nehemia, ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Nehemia 1 mũhari wa 4 atĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro wĩgiĩ rũthingo kũmomoka nĩ acakaire mũno makĩria na akĩhoya. Thiri ĩmwe ya mũndũ wothe ũteithagio nĩ Ngai nĩ atĩ matiumanagwo na mahoya. Let me tell you, Mũndũ mũhoi nĩ akĩrĩte mũndũ mũthomi maandĩko. No ũthome maandĩko kumagia kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro tuona mathoma na mage gũgũcenjia. No ndũngĩhoyaga na wage gũkorwo atĩ ndũracenjio thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwana witũ ndũngĩturagia ndu ũkahoya na ũgetana na ũgathaitha na Ngai na mahoya makorwo matiragũcenjia. Maandĩko maraiga ambirie kũhoya na arĩkia kũhoya akĩhoya rũtha kũrĩ mũthamaki, akĩhoya rũtha kũrĩ mũthamaki nĩgetha athiĩ agake rũthingo. Maandĩko maugaga mũthamaki akĩheana rũtha nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Nehemia athiĩ agake rũthingo. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Nehemia aumire kũu na kĩrathimo kĩa mũthamaki na agĩcoka akĩmenya thiri nĩ mahoya. Naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio maragũtanga, niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio makũgĩtĩire hinya, niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũrenda Ngai agũteithie, no ngũririkanie nĩ kũrĩ thiri ya mahoya, nĩ kũrĩ thiri ya gwĩtana, nĩ kũrĩ thiri ĩtũmaga atĩ rĩrĩa twaturia ndu citũ tweta Ngai, andũ magatũrutĩra wĩira, makaiga ti itherũ kũna andũ acio mateithĩtio nĩ Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia mũno mũno makĩria. Nĩ tondũ rĩrĩa ngũikia maitho makwa na gathutha, ona itekũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ, nĩ menyaga ti itherũ kũna Ngai anandeithia. Onawe mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rũrũ rwega, ndũngĩaga kaũndũ ũngĩrora mũtũrĩre-inĩ waku uge haha ndateithirio nĩ Ngai rĩrĩa itarĩ na rĩtwa, rĩrĩa itowĩkaine, rĩrĩa ndacerire Nairobi o ũguo itarĩ na mũndũ wa kũnyita guoko, Ngai witũ nĩwe wanjiguĩrĩire tha. Ona rĩu matukũ marĩa tũgũtigia gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, ndakũhoera atĩ Ngai atũũre agũteithĩtie hĩndĩ ciothe. Ndakũhoera wega wa Ngai ũkorwo wĩ nawe hĩndĩ ciothe. Ndakũhoera kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga gĩgakorwo atĩ nĩ kĩndũ kĩrĩtĩkaga gĩgũtũra gĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai aroreka arĩa makũrigicĩirie mone wega wake. Ngai aroreka arĩa makũrigicĩirie mone agĩgũteithia. Ngai aroreka arĩa makũrigicĩirie marute wĩira. Na to arata aitũ tu twakorwo tũgĩthoma atĩ thũ nĩcio ciambirie kũrika kũruta wĩira. Thũ citũ irutaga wĩira witũ mũru. Thũ citũ ciendaga gũtũmenereria. Thũ citũ ciendaga kuonania ũrĩa tũtagĩrĩire. No nĩ harĩ kĩndũ Ngai angĩtwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ witũ oro nginya cio citũrutĩre wĩira. Oro nginya cio ciuge andũ aya mateithĩtio nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ biacara ũrambĩrĩirie, ndiũĩ kana nĩ biacara ũbangĩte kwambĩrĩria, ndiũĩ kana nĩ marũa ma wĩra ũthiĩte kũ apply, ndiũĩ nĩ atĩa ũcio ũrenda gwĩka, ndiũĩ kana nĩ mũrimũ ũcio ũkũgĩtĩire hinya. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhonia, Ngai witũ arokũruta hau. Ndiũĩ kana nĩ ciana ciaku ciaingĩrire njohi-inĩ, Ngai witũ arokũruta mũtondo-inĩ ũcio. Oro nginyagia thũ irike kũruta wĩira, ciuge andũ acio ti itherũ kũna mateithĩtio nĩ Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no wega wĩre Ngai, nĩ ndĩrirĩirie kuona ũkĩndeithia. Nĩ ndĩrirĩirie kuona ũgĩtuĩka ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Andũ arĩa othe macaragia Ngai na makamũcaria na kĩyo, Ngai witũ nĩ onekaga. Ngai witũ ndahithaga ũthiũ wake tene oro gwata tene. Kĩgerio mũthenya wa ũmũthĩ kĩuma thĩinĩ wa Nehemia 6 mũhari wa 16. Rĩu cirĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 11. Ceceni hakuhĩ nawe.